Good. Thank you. Ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no etagwo Inoro Rucini. Na muthenya ira ndirakwirire njigua gikuge kiuga mbeu ti ya Kenya kimwe. Niguo kwiragwo ne garuragirwo. Na ndionire ari wega hĩndĩ ngurehe atongoria. Na muno atongoria aria twathurire aheshimiwa MCAs. Tondu nĩ manĩngĩ na nĩ andũ ega nĩ bata magokaga eri nigetha tugakĩigua mekuga atia kira mukundekera umuthi ni ati dina balance gender no kimeke kenge negogerie muno kome balance no gutiro rotari gitumi kiaguo twina mheshimiwa Anthony Ikonya niwe MCA wa kundu gitagwo Kiambu Township ne kuga ati town ya Kiambu eruguru wake oho twina mheshimiwa Nahashon Gashuhe MCA wa guthurwo kuria Gatanga kuria koineirwo ni John Idisho gicambanio gia Gatanga ni mareketie gukinya uko studio ni tukoria maundu maingi matiganite megiä uria uteti uhana bururi-ini o ndumwe na riboti iria iriga kurutwo na irarĩrĩrio muno riboti ya BBI ririkana tukimuramura magatheti-ini twakwira ati muthenya wa umuthi kuri na ateti kundi igiri kuma Rift Valley mekorwo magicamania kuri na ateti aria maranyita baru Deputy President William Ruto megucamania na Naivasha kwarĩrĩria BBI na oho ni kuri na ateti aria mararegana nake magitongorio ni Joshua Kutuni megucamania kundu kuretwo Masai Lodge ona marathio kwarĩrĩria BBI tungikiaga gukimiarĩrĩria ri twagitigwo na thutha ni tondu wake atongoria muriega karibuni sana asante Kenya jia na Gatanga kuria koineirwo gicambanio no gituire kana ni giathirire ona yo githaka no gucambia tungigucambia no ni giathirathirire titira ugikorwo wi constructive wona wa ikarauru ndo gucambia no tuticambanagia riu niguo ndarikana hindi urari America ni uracokire thengio kwi Ngai Gatanga na Muranga kuhana atia in general atigite urari hana atia Gatanga ni kwega thina uria wikuo munini no wa barabara tondu mamenya mbura yurite karithi gakongoya niguo koguo farasitu sinaga thina no gukiagira tikaragio ni kindu gitagwo wetereri na kwirigirira niguo ati no gukwagira Muranga itu no njega tirunguru wa governor itu Mwangi wa Iria tuga no wira tu na no turakigeria kuruta haria tugukihotithio ucio ngitugatigira aciangi aria magoka niguo tondu wira ndiagwo ni mbia thengio karibu sana no ni twaigua mundu gwitwo Victor Kinuthia kuma Kongo-ini kuria Muranga kundu kureire gugituo koguo ni kuri na cieko cio maramari na woici Muranga tiguothe koragirira gutiaga gombe unjuru handu o itura ona kwanyuka maugo icagi ungithige icagi tukurie muci wa nguku nuwe ni ui kana ni kuyagwo nguku koguo tu ici tu twa mbeca nyanya tutiagaga tondu andu makiumbitwo undu umwe no security systems ni jo ni ruta wira urenda kuga Gashuhe ati meici ni thio tumehithaga ni tumoi tukarega kumoimbura muno ri uhoro ria wi wa mari andu ni makoragwo moi mundu uria mwaganu thiini wa itura nu na agakuya itura ria kuri eguthi kuya itura riu ringi ukora mundu ucio nowe umire kwanyu utuku athie handu mathaa maigana meri na thuki itura riu ringi haya mwiroreri ni ukonjera kana niguo kana tiguo undu mona kiuria na maoni mothe ungikorwo wi namo ni moke namba yako ya SMS studio ni 2248 undu mwe na ya kawaru ni mundu na raini citu cia thimu Ikonya Kiambu ni kwega ndebe njuge ndiregi ndu wa gwitwo guku kwa Inoro Rucini na njuge ndu Kiambu ni mendete Inoro na meroraga Inoro ndebe na kuga tucokerie Ngai ngatho ndu wa kiheo kia muoyo na gwitukiria Rucini utuma twarahuke na tuke guku tugamia kena mahinda heanagwo ni Ngai koguo ni Ngai tuhire mweke uyu na mahinda maya magoka studio geithia andu a Kiambu na andu a bururi wothe haria marerorera na ndimere Kiambu tukiri orokuo na turakara tukiumagiriria na rwimbo ruhoro raini rwati mundu aturagio ni kwiyumia undu umwe na kwihinya no tuyumite na tugakihinya Kiambu na tukiuge turi okuo wega ruguru wathani wa governor wa Itito baba yao na deputy governor etagwo James Karanja Wanyoro na njuge Kiambu ni kwega na ni marakigure senator irachugire uhoro wigi governors na uhoro wigi uhoro wa office naki ni gwiciria ni tukuhota gukorwo twina njira njega ru tugithii na mbere no ndwa mundu utanaigua ri senator iraugire atia senator iraugire iragerora kindu gitagwo na githungu gray areas maundu maria watho utaritie uhoro wigi governor taru gutiri handu watho wonete governor agirwo ni igoti ndagathi office yake kugithia atia koguo maundu
maria senate rageragia kuge kaiga ati kugirio guthii office-ini kuga ndagakinya office iria eritwo taru ya Kiambu na ya Thika ni undu wa gitumi kia hicira uria ngikorwo naguo ni undu wa investigation but no we governor kuringana na watho uria uraiga ungithoma anti corruption act ni raiga wega biũ ati governor ndatigaga gutuika governor kana ni eharagio gwe state officers tandu office yake no amikuite koguo no eke micemanio ya cabinet no eke micemanio executive no tuwe projects na ke mundu maria mothe matangihutania na cira uria naguo haya niguo thengio nigetha tuthiru direct-ini ri reke ona we nguhe mweka wa ukuria kiuria gikonie county yanyu tondu ni tuiguite hagura impeach hagura riu no urahagurwo no urakindirwo na arahagura we uri taiko nyoko hagura tondu hagura no Kiambu ni ingehire Kiambu no hagura ndikurahagurwo ati governor itu ndikurahagurwo Njoro ndikurahagurwo kuhagurana ni kuo gwikuo but ndigwira gwiciria nitugubatara tuta Kiambu tuyurie kuria turorete na kana kuhagura na guku gututeithia ni ndirahagura Njoro tondu ni njui andu uria mathurania Kiambu ni njui the legitimate governor uria andu a Kiambu enye mokirire magithura na ni njui deputy governor uria mathurire ni koguo ni wakwa ni ati mundu wothe unjigeria guthie giti-ini kiene na reke njiri andu itu ati hingo ciothe umenya ite ici heanagwo ni Ngai na Ngai no itagiriria andu maguta nigetha matuike atongoria utikana ona mundu agikorokera maguta mene ona muturire-ini maundu ma kawaida Ngai atwaraga mundu na matina na hingo ria makinya maguta maku mundu muna magakinya Ngai ni agagutwara ho koguo riu ni hingo ria guona mundu agikorokera giti kiene na akienda maguta mene ni njigua uru na ngamenya hihi no yo renjera uria ungi marima ngakiona ni uri bati gugithie ni ucio urenda maguta mene riu uguo ni kwa Kiambu eri na mugayukano Kiambu ni ngayukanu ni njarangiti na atongoria matiganite uri umwe wao na ngakigwa amwena uyu na amwena uria no mundu uria mwicho uri thina ni mwananchi na ndikora kugatiriri tareke go for example taru wiki ina niturakorirwo na mahinda bunge tugidiscuss kindu gitagwo finance bill ni heaga county hinya wa kuhota kurogota magoti gacwene ukihoro ucio but igora discuss ka finance bill kana higo tuko tukidiscuss ihoro wa iria tukidiscuss ihoro wa kahwa ga Kiambu naki ndi ndora mugayukano wa kiuteti na ucio ni undu mwingi cokiria bunge ya Kiambu ngatho nene muno ata higo turahituka finance bill tandu undu ucio twitu ni wa mwingi undu ucio konie mwingi general wa Kiambu nyonaga twanyitana ithuothe na tukeheria political differences koguo njuga in as much as that twina jatukano cia kiuteti maundu maria megi andu a Kiambu maundu megi barabara taru Ngai ria tuhete mbura nene muno na turacokeria Ngai ngatho ndu wa gutuhe mbura no ni turamuhoya tuhe mbura ya kimera na mbura igutuigana riu barabara ni njuru hingo turaririo horo wa barabara ndio na mundu raiga ati ni wa Njorongano wa witu wake twaragia horo wa barabara cia Kiambu twi hamwe no gwakinya ni siasa ribu wo kado awitito na andu a Njoro andu a Kiambu marenda gutungatirwo ikonya thengio niguo mbwana Gacuhi kuma kuria Gatanga bibia ni nginyu kwanyu bibia ni nginyu umithomete ni ndi mithomete na ngamithurima uri hana to its entirety uri hana thaici ti njoru tondu niragweta maundu ma inclusivity ati wona mundu umwe oya giti andu angi ni mekugia na kanya kauko thirikari ni uyo ona gutuika ona riu kuro na inclusivity nini no riu turenda kuma expand nigetha andu othe maiganire tondu reke nguire andu no maiganire mari othe matikiganira mari othe no ni ukuraga riri aria mena mathina maingi aria mararehe mathina maingi ri magitukoro me included thini wa thirikari ni matigaga kurehe thina aria mararehe mathina aria mararehe mathina maingi tondu ni tuwe kuri andu aria mareha mathina maingi hingo ciothe hindi ya githurano marehaga mathina macio niki tondu wa mbere umenye matikona numbers koguo gutiri ndi makoya giti uguo ni kuhotwo mahota ni kuhotwo ni aria aingi ni aria aingi no reke ngwire makirega gwitikira niki ni mahotwo ni mamenyerire riri kwaga kuiganira na kwaga gwitikira riu tugwika atia tondu riri wona twaga kuma consider na no waitwo na uri nitwagirirwo ku expand hanini o hanini tu ogwe expand reke ndekie kamau nigetha riri umenye ni turabatara kuma consider tondu riri tungithina numbers bururi ukuri andu matagikona handu manginyitirira thirikari-ini tungithina numbers no nginya andu othe makorwo thirikari ukire na mungethaniro no nginya amwe makorwo thirikari na angi makorwo mungethaniro no ni wagirwo kumenya atiriri he cama ukoragwo wiho ukiuni thirikari gukira ukimitheca ningi kuri andu riri riu kwi kabira nyingi muno mundu ukumenya atiriri matikorwo na thina ona mangihotana kana mahotwo no kuri angi no nginya marirehe bunjo riu tukauga atiriri ni undu wa bunjo ino tucokagira bunjo ino ri tunginananehia makorwo onio mekwiyagira slot nio mekwiyagira acio angi moneri
ithu tutire na thina no matikae gutia gutwira atiriri tutikuhota kuruta wira ni mathirurukire guku magikagia mahiga aria ngi magicina gatairi barabara andu aria ngi matikuhota kuruta wira tondu wona kwaga kuiganira kuu ri ona ndirego president akiuga andu maga kuiganira ni kureha farakano na ni dingienda aya iyo ni point ya inclusivity dada warie point cigana igire iyo genereko ewe ngi ingenetie muno ri ni uhoro wa youth yaitu umenye almost 50% ya andu aria me bururi witu wa Kenya ni youth na ni marabatara kurorwo muno thini wa mwikire wa maundu especially thini wa businesses youth to ni raretwo ni BBI kaundu atiriri mundu angienda kwambiriria biashara yake ri ni araheo span yakwa kuriha tax kana kuriha magoti akaheo grace period yake ndo ta mwaka umwe kana miaka iri kana iria iri thirikari ambiriria biashara ihinda riria ata gukorwo akiriha igoti nigetha ahote gukorwo ehota kwirugamia no ndikiagite kaundu ikiagite gu consider tondu okorwo ni horo wa representation ni hakwa no nyende okorwo ni tisi twina cia MCs my empower ati tondu gutiri mundu ungi ukoragwo ground tiga MCA niwe umenyaga haria hena mathina niwe umenyaga mugogo tari migogo ithiete yothe tari gwitu na nenguga ni pole tondu hena mwana urathire na ruwira pole sana ni undu wa kwaga bridge ya gukira kuma murimo guthi murimo arakuo ni kiguo ni ruwi agithi kuringa ruwi aratenderuka kamugoini ka muti aragwa ona thaisi ndara aroneka koguo ni ndera family yo pole ni undu wa matuma ruta tu ri umenyete ru MP ndangihota gukinya ku governor ndangihota gukinya ku mundu ungihota gukinya ku age empower ni MCA arorage tumifititi tu arorage Bridget tu migogo nigetha ahote guteithia Wanjiku witu no riu ithu tuhuragwo na tutire kigina gia kurutira Wanjiku wira kama witu tuko tuhetwo haha uguo na nyama eno ya thirikari na huko thutha ri tuhuragwo tutekuhota kwiyuriria tawe wana hurwo ma twana kuona ukihurwo hari arwaka ona tiga kuhurwo mutwe kire gurahia kiambu ona tiga kuhurwo kwa mutwe ta kuhurwo nginya ni wana inchi yakwa tondu mara cire ndina mbeca njagirwo guko ngemarutira wira no ndiri no ndutire ciakwa cia muhuko ngathi kunyitanagira nao magogona ngicho ni point njaga muno wa gweta MCA na Hassan Gachwe kuma Gatanga ikonya wa Kiambu we ni urahura mwana uyu uri mwa aria mararumia BBI uramiuria ki ndareka njuge tukumirumia njambe horo wa mari ukwenda ukario tondu andu mangiaria na matheranire ngo mahota guthie mbere kiuria kiria kiamberoria Gachwe ni atiriri ni kana BBI ni nginyu kwao inogore gwitu tinjinyu haha Kiambu kilomita 20 kiria gituma gugerio go tondu ariri na no nyende andu macokie kiuria kiura makwandikira messages haha ni andu igara mena ibuku ria BBI ni tondu andu aria manyandikire haha ndimahe copy ya BBI andu aria ni nyonete magithoma BBI tondu Gachwe ndio nakimithoma online ni andu igara me thimu cia guthi online ni andu igara me bundles cia guthi online maitu na acucu wi ibuku riri we ni uriri na benguria ni andu nete kimithomega na kiria na online ndĩreciria atĩrĩrĩ ndeciria hingo atwari bomazi nĩ tũkũheo mabuku maingĩ tũthiĩ tũhe andũ aitũ kana maigwo gwa cibũ kana maigwo kwa sub county administrators na andũ acio othe nĩgetha andũ mathiĩ moe mabuku mathome ũguo ũhoro wa ibuku rĩu gũkinya kana information rĩu gũkinyĩra andũ niĩ no njuge gwitũ ndĩkinyĩire andũ wega tondũ no maranjũria kana ndĩna copy ya BBI tũcoke tũthiĩ tũke rĩu kwĩ BBI yo yenyewe nĩ ndĩ andũ arĩa mena woni tofauti hihi kidogo na ni njuge uyu no woni wakwa mwene na Kiambu BBI ni nginyu na horo wa gutetera BBI uratongorio ni baba yao na wa BBI na rĩaramitetera muno no ni hakwa ni mwene kiumbe he maundu maigana na ndĩreciria ni ngeciria BBI ĩrĩa ya mandĩrĩ yoka eno irokire ni tio ni no woni wakwa ngeciria atĩrĩrĩ hingo ĩno yothe twagucania tukiuranagia ati BBI gokari ni ndeciragia he maundu maingi muno mathia magacenjio waikaikara igacenjio niki gituma ndeciria uguo ni tondu mundu uria warugamaga agatwira uhoro wa tsunami ni iroka mundu uria warugamaga agatwira ati change iri iroka itiri ciaiguika guku thi no hingura document yo yokire tutionire maundu mau magututuenda ni ngeciria atiriri he handu turehithirwo naho ni haha
kira kiratuma tutindikiririe nyamu ino yuke kwi mwana inchi nigethe thi referendum nigetha maundu maria mendaga gwikirwo BBI iria original tondu ndiciragia ati he handu igitwo guo yetereire mugatuika ti kamiti ino iraimire namo ona maraimire na andu ohoro prime minister uyu turegire ati prime minister tari na mahinya na president uyu na mahinya tugacoka nyingi kigarurukire iguru gutuike atiriri ona ni raia iga atiriri turenda prime minister wina mahinya ni raia iga atiriri president ndakona mahinya ni niguo ndiciragia endaga itwarwo kuri andu uguo finally committee no ira wa expert icoke yuke ona tondu moigire tondu niraheirwo hinya wa no icenjie igwatikire no icenjie gutuike atiriri ona tigari uguo gumaigite riu ni njira raia iga atiriri mekwenda prime minister ni ngagia guoya wa handu hau gacoka ngeuria atiriri ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ tũrathikanĩrĩria haha tũraigua ũguo kahũa gaitũ BBI nĩ keha macani maitũ BBI nĩ meha iria ritũ BBI nĩ ha tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩndũ kĩrĩa mwananchi wa kawaida kĩramũteithia mabarabara maitũ BBI nĩ meha ngoria atiriri ohoro wa inclusivity twambe twari horo cio gacuia gweta horo wa inclusivity one ni hinya muno kugĩa na an all inclusive government andu tweka kabira 43 so you cannot bring everyone on board no nginya kugĩa na mundu wa kuhota na mundu wa gucindwo na mundu wothe wathurwo githurano-inĩ giothe ndathuragwo nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwao kana kabira yao athuragwo atungatĩri andu othe ndiroria atiriri BBI ina kihonia kia mundu kurega githurano taro niyo ni ngijuria gitumi kia bara twari horo rai wa mabiu bara kire gituma yuke ni tondu mundu ni ahotwo githurano akira ogwo igatiriri tutigwitikira na ni twambia resist tutigwikira kandi cia Safaricom tutikunyuanga iria riake tutigwika atia BBI ni rahonia mundu kurega githurano wena kiuria kiega ndirona gacu akenda gucokia ndenda kumucokia ndacokia he kindu kimwe ni ndira consider kiega muno thini wa BBI ati ni irokire iratuhe chance ya kwaraniria whether nĩ gwĩkwo amendment kana nĩ gũthiĩ o gwe hana chance itũ nĩ tũraheirwo atiriri nĩ tũkũhota kwaranĩria ũguo atiriri Kamau maũndũ macio mheshimiwa Ikonya aragwĩta rĩ nĩ maũndũ very very important no rĩu rĩ tũtingĩragire na forum ya kũmagweta korwo hatirĩ na chance teno tũraheirwo nĩ BBI koguo niĩ ngĩmĩoya in generality in general nĩ ndĩrona nĩ very important ogwo irokire tondu ko ni horo wa kahũa ri na macani maitũ ri matiri ho no riu ni ndena chance ya guthie njugi atiriri kahũa gaitũ na macani ri na barabara citũ ri tugucifactira ha tuguciikira ha number 2 ndarora uhoro wayo in general ri tiga riu twina forum iyo ya kwaraniria ri tungiraikarire uguo tukirite hakiri bata uriku wa guthia githurano-ini angikorwo turika githurano inclusivity kauma thutha heriri reke gwete hau tondu riri ni very important andu maraniirie bona Kamau tondu kwaraniria ti kuru ona nikuo kwendana na very good riu ri nigetha bururi witu twendane ri twina chance riu ya kwaraniria tuge atiriri niki gituriaga wewe muira hingo ciothe especially during transition politics cia kuma from one president to the other kana from in fact yona kuma election to the other twambaga gukorwo na kindu kihana tari bara kiundu kiu ri tobe twicirie tungikenina atia kiundu kiu ni ugwitikania na aria moigaga ati kirehago ni aria mahoto matietikiraga ni mahoto etekera oguo ndiretekera ori tondu guo guthia niki turenda riri ndagwira atiriri gacuia turenda kihonia ni ndarora BBI no ngona atiriri ni kuredia to me is a book of lamentation kana ibuku ria macakaya no let's talk ndareke gwira ndu mwe BBI ria twina wira turareheirwo kuria Bomazi no gwira atiriri ni njega ikuria okorwo okorwo turaria ru uhoro we ugwe hana no gacoka ngiri uhoro we Ikonya turaria uhoro wa iyo ya rugo turaria uhoro we turaria ugwe atiriri maundu maria BBI ira address ri ta responsibility shared prosperity maundu megie corruption maundu megie security maundu mothe ni ma included to BBI ni no ngoria atiriri wira uria thirikari eheagwo ni muingi irutani uriku ni ucio wa security ni wa ku fight corruption wa ku share prosperity wa gutuma andu othe makombe be inclusive national ethos na ndisi ciothe ucio niguo wira uria thirikari iheagwo iratha wa turekire atiriri turathondekire ibuku ria macakaya ma thirikari ya maundu maria agwo gukorwo igika itekite tarure kukwira admission ya riri ati we have failed as a government tondu maundu ta ma security it is the responsibility of every government go secure andu ayo heno ndugacio urenda tareke ucokeri kwa ndagika gwenda kugweta atiriri thirikari no irute wira no Ikonya no akorwo kian
utongoria wiga iguru gukira MCA na thini wa governance kana thini wa mwathaniriri ni turonaga handu harena na shortcoming imwe ya gutuika ati ithu turaheo kura ri turakora andu angi maretwo ma minister thini wa county government cito na thini wa parliament thini wa national government na matutirahotaga kuona chance ginya ya kumona mundu ucio ndena wigerereku wa muingi wona ithu tuheo kura tugathie akapointwo ne munene bitu magathie magatuika ministers magathie guturutira wira matari na mandate yake ya muingi na hau ndegura ta gucenjio mawaziri makoragwo me andu athure gitumi kiu ni gitumi kia bata muno tondu tari urathia gwakora wabici tari ya minister fulani ndikwenda kumugweta ena mweri mugima atagakinya wabici atakire mundu ngimuria kiuria haya tarekane getha tuguthuke na Ivasha Ikonya President Uhuru ni araririe kuria Gatundu na kuratwika araririe Murakaru na arauga January ni aguka na ni agutuhe uhoro na negwika gwitira nginya ndeto ici cia BBI oka Kiambu gwaku ri murugamo ugakorwo ucio kana ugacenjia ndakejuge tiriri wa mbere njuge muheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu twendete muthuri ratha kwa twi iteo nyingi muno njuge ni wega ni tondu wa maundu meri one gwiciria horo wa bururi na kuria bururi rorete tondu ni wega mutongoria akorwo hingo ria yothe urathana ni ugatiga legacy ya gukorwo ati ni ukenda gutigira ati ono thiete kwi maundu makario maku na ni ugatiga bururi wi hamwe na ngucokeria ngatho ni tondu hingo ria Mount Kenya region twakaire ni watutire kuria Sagana na tugithie na tukiaraniria na ni urekire oro wega uratuita kuria Bomas turaraniria ni ura ngukuhania atiriri ogikorwo he handu tukuhiteirie tuohere agikorwo he undu twikite utari mwega twaguthaitha uturekere na tondu twi ciana ciaku unjigua mwana urathia kaigo uguo kaigo ciana ciendaga igeto ikahore tiga kurakara baba no ni ihuragwo no ni gwenda kwira atiriri ihuragwo itiendaga kuhurwo na marakara tiga kurakara baba itikira ututhikiririe ona turi andu mekite ati ai itikira tiga kurakara tu ndaguthaitha tiga kurakara na oka Kiambu murugamo no uria wina guo no ucio ati we report ino hana kuria macaka ukaruga mahare Kiambu stage president hare uge ino ni kuria macaka ndakura atiriri maudi ma BBI ni ndakura as it is ni wega no tutigakorwo twihithiirwo handu na nje maundu ma turario horo wa moko ni horo wa security ni twambe turuta wira as a government tutigire andu aitu ni secure oko ni horo wa shared prosperity ithu tutire na commission ya gutigire ati utonga wa bururi ni wagayani na ni develop formula na guo wira ucio ni turute tutanathie maundu maria mariri tucoke twire atiriri mundu uyu kana ni agetikira githurano aikana hoto aya seconds 30 gatanga murugamo no ucio no wona mame mutilate ri wona marehe maundu mangiri matari thini wayo kana makoro mate ku favor mwananchi witu ri ni tukamirega number 2 uringira president witu na gitio kinene muno ni aronania ni murakaru na niwe munene witu niwe baba witu wa bururi na niwe turorete iguru amenye atiriri he mwanake murata wako uraikirie kabisa muthuri wi muci aguthite gicamba gigikinya mwerari haya agakigutha iteke handu areke kiriki agakigutha iteke gikundurira iguru yagiregire warari ni ekinya na ni agiria ni akigutha ni akionjia riu ri marakara ni mutino ni kiatiriri president witu ni ahorere kiige tondu onake ni ngumuririkania haha he hindi etagwo ni kibaki kiehera makarega guthie tondu ni kwibanga mareka atia marebanga baba witu ona ithuiri ni kwibanga turebanga tutiga sink tutikatokome di gym ya kwigeka aya thengio kirekwo kiige ni moigwa gastori kauga muthuri ucio ni yahitie tondu araguthire gicamba gikinya andu areke kiriki reke tuguthuke na Ivasha kuria mwandiki wa mohoro aramenyithia ati maseneta magavana na bunge matanyihire 90 akuma gitaro kia Rift Valley ni magomanite na Ivasha kwaririria ripoti yo ino turaririria guku studio ya BBI atongoria aya makinyiririe ati magomanite nigetha mathomithio uhoro wigie ripoti ino nigetha moe murugamo umwe mari na ugi na mahote gutara a Kenya iguru ria ripoti ino hamwe na kwaririria ciegi uthii wa nambere ta urimi na ugitiri wa guku Rift Valley atongoria aria maranirie na Inoro rucini marauga mucemanio uyu ni uguteithiriria atongoria akuma Rift Valley kumenyana wega. Festus Lango ena ndeto makiria.
Makĩaranĩria na Inooro TV mũkawa-inĩ ũmwe mwena ũyũ wa Naivasha matongoretio nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũthagania gĩikaro gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩrio nĩ arĩa mohĩgĩire watho nĩguo mahote gũthoma riboti ya BBI mbere ya matacũkĩtie ikinya rĩa kwĩra mũingĩ ikinya rĩa kuoya igũrũ rĩa marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno. His Excellency the President has said we must all read this document. We had read individually, but we thought we must because people who are in leadership, we must have a thorough analysis and understanding of the report, and we must take the advantage of the expertise that exists in this country to have a proper analysis of this report. Mĩario ya mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Senate nĩ ranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri. No kweli twari horo wa maarĩ nĩ igana mangĩthi website-inĩ magathome BBI maitũ arĩa megĩcagiri mangĩthoma atĩa. Mũno mũtwenda kwarĩrĩria tondũ harĩ ngata hingo ya Mwai wa Kibaki 2010 hingo ya katiba twakuaga document ya katiba na rori na tiba tũgĩtwarĩra andũ mathome nĩgetha mahote gwĩka atĩa. Murkomen nĩongereire atĩ thengia ya kwarĩrĩria riboti ya BBI ndeto ciĩgiĩ ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa North Rift na ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ ikwarĩrĩrio kĩroko gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. The agricultural produce in this country, the questions of market access, the question of agricultural support, those are things we are discussing. We are also discussing in-depth issues related to the current problem facing our people in this region, which is disaster caused by rains and landslide. Mĩario ĩno ya Senator ũyũ ya maũndũ mangĩ marĩa mekwarĩrĩrio kĩroko gĩkĩ nĩ iranyitwo mbaru nĩ mũjumbe wa Naivasha Jane Kĩhara. Mathĩna marĩa marĩ na andũ aitũ no makorwo marĩ diverse kana matahanaine. Ucia tũkauma gũkũ nĩ tũkorwo tũmenyete gwitũ tũiyanaga ng'ombe nĩ ũndũ wona ithuĩ na ithuĩ tũranaga nĩ ũndũ wa mĩgũnda ithuĩ twĩkaga atĩa, but purposely ũmũthĩ nĩ BBI. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩranĩire kwaranĩria na andĩki a mohoro ta thaa 5 igũrũ rĩa gĩikaro kĩa mbere kĩa mũcemanio ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Thengio mũno Festus Lango nĩ riboti njega ũguo ĩyo ya atongoria kuma mwena ũcio wa Naivasha. Twĩkĩrie nĩ tũracokereria studio twĩna na Hassan Gachuhi MCA wa Gatanga na Anthony Ikonya MCA wa Kiambu Township na tũrarĩrĩria BBI.